Muthoni wa Mukiri finally nĩaumbũrĩte ndeto cia magegania mũno. Nĩũkĩũĩ she is pregnant. Not so long ago she revealed she is pregnant, no ndagĩkorirwo akiumbũra her due date kana when she will be welcoming her baby. No rĩu finally she has revealed some good news, ndeto iria arũmĩrĩri na mafans ake marakoretwo metereire mũno kũmenya. They have been eagerly waiting kũmenya Muthoni wa Mukiri ara welcome her baby, her first baby rĩ. Na Muthoni wa Mukiri aki-engage na arũmĩrĩri ake on Instagram ta ũrĩa akĩmenyerete. Once in a while she does a Q&A with her followers, na lately nĩ akoretwo aki-engage na fellow pregnant women, magĩshare their experiences na onake agĩshare her own experiences. Na he mũrũmĩrĩri ũmwe wake makĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ the pregnancy journey, Muthoni wa Mukiri nĩ arakorirwo akiumbũra when she will be welcoming her baby indirectly. Akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake, she had asked, "What things are making your pregnant journey easier?" Na mũrũmĩrĩri ũmwe wake arakĩmwĩra, "Rest and taking a day at a time, 'cause when baby is here utamiss hiyo rest." Na hau niho Muthoni wa Mukiri arakorirwo akĩaria na kumbũra atĩ she is in her third trimester, kuonania atĩ she is almost due, she's almost about to welcome her newborn baby. Akiuga, "I rested during the second trimester. Right now my insomnia is kicking my butt." Very soon nĩegũkorwo akĩ-welcome kana gake, ndatigĩtie hanene. She is in her third trimester, na agakiuga she's already done with her first and second trimester, na koguo she is in the last lap akorwo akĩ-welcome kana gake. Na mafans ake magagĩkena mũno nĩ ndeto ici. Nĩ makoretwo magĩetereire mũno kuona Muthoni wa Mukiri rĩrĩa egũkorwo agĩtanahĩrwo na kana gake, her first baby, mena mwendwa wake. Na Muthoni nĩ akorirwo akĩmahintĩra indirectly, akĩmera she is almost due, na mafans magakiuga gũkũ matirauma, megũ camp gũkũ tondũ nĩ makĩona she is almost due, na gũkũ matirakiuma, metereire kuona Muthoni wa Mukiri akĩ welcome kana gake, na wishing her all the best in advance. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.